That is the truth. Kiumia kimwe thutha wa riboti cia njatũkano gatagati ka gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na munini wake Catherine Karogo kwiyumiria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũcabithio nĩ nyũmba imwe cia mohoro eria nĩ meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ na kũregana na ndeto icio makiuga ti ciama. Certainly do not intend to resign. If I did, you would hear about the resignation. We would be talking about a letter. We would not be talking about, are you thinking about it? Makiaria na andĩki mohoro Kahiga ugĩte njatũkano ĩyo nĩ mũhuhu ũrĩa ũrathegeio nĩ thũ ciake cia gĩũteti iria itanyĩte kwĩguna gĩũteti we na munini wake mangĩtigana. We are well aware that there is heightened political activity by certain sections of people within Nyeri County. Then they are not making it a secret. They are walking around saying they would want to be governor 2022. Na thutha wa kwĩrĩkana nĩ atigĩte wĩra ta munini wa gavana wa Nyeri kiumia kĩhĩtũku arĩ icera-inĩ rĩa gĩthirikari-inĩ bũrũri-inĩ wa Italy. Karogo nĩ akanĩte ndeto ĩyo akiuga we nĩ erutĩire gũtungatĩra mũingĩ wa Nyeri ta mũteithĩrĩria wa Kahiga. Takes an office with an intention to resign. It would be foolhardy for me to have left what I was doing before with an intention to resign. Kũringana na riboti iria iratheremagio njatũkano ya Eria ĩraumanĩte na gavana Mutahi kwaga kũiganĩra na munini wake ũrĩa ũkoretwo agĩkenga mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti na mũrutĩre-inĩ wake wa wĩra ũndũ ũrĩa Kahiga augĩte nĩwe ũmũhete kanya na kũmwĩhokera gũtongoria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere handũ ha gwĩtua njahĩ kĩũmbĩrĩre. As we are focused on serving Nyeri people until 2022, and there is nothing anybody can do. We are going to be in office as long as we are here and God wishes us to be here.